Ona thengia ya tauni ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia gũkorwo ĩgĩtanywo kwambatĩra kĩwonjoria na njĩra nene kuona na ikinya rĩa kũmĩtua cikaro nene cia kaunti ya Laikipia. Rĩu aikari makĩria onjoria nĩ mamenereirie ikĩro cia ũtheru na mĩikarĩre ya tauni ĩno. Thoko-inĩ ya Rumuruti ĩrĩa ĩrigainie na stage ya ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩkuo mateta mehereirie arĩa marutagĩra wĩra kuo magĩteta nĩ nginyagia wagi wa cioro cia mũingĩ. Na tukiwa tutiumireirie na andu a Rumuruti ni mageragia kuumiriria no ru haria hakinyete ri thirikari nayo ni yagire kuruta kira gwikira kiratu ni nyitie imenya atiriri ani atimia thoko me haria ino ni stage na haro na county government tuthondekere cioro only that ni urute wira no guku ndukirutite tondu gutire cioro. Kuringana na ikaria kwa ihinda rĩa mĩaka 5 methiru makoretwo magĩthĩnĩka nĩ wagi wa cioro, aingĩ ao magĩcũngĩrĩrio gũcaria ha gwĩteithia nginyagia ithaka-inĩ. Mutimia hari muthuri rokite kuria kioro no na akabidi akorwo ni agwithugumira koguo ri ni ngwira thirikari ino ya nditu muriithia ona ko ni rutite wira mwega kioro giki ni kiramuhe challenges. Hari mugunda witagwo Bora Farm haha mukando wa bara ni urari plan B itu twarehe muthia turia gwiteithia ku ndereba twamukiragia bara tukamuonia haria gwiteithia riu ni kurarimirwo nyanya riu tutingiona haria turamera meteithie. Tumia ni aingi muno tuhithaga haria thutha wa ngari matura meteithagia thutha wa ngari tondu gwa gugithie gwiteithĩria ri gutire na bureki ri ni iregire ukera mundu gihitie thutha wa ngari macio mangiri tugitigana namo. Ona waramatia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ mamenereirio kuona gutire makinya moyaga thengia ya mateta ma ikari aya. Guku apa public health metoro ta Joramu tondu twanamera mahinge thitĩnji ĩno nigetha county government yake cioro ni makomire athie kure guhoro wa kioro agathiritenwo agakoma. Riu ona warora kule muroka kwarira ri wothe kuhana oro ndoro theri kinyona ari andu marungi thaici haha no ndoro theri riu gakirigwo atiriri ciringi 300 ri ni ndo wa kinya ri na andu riu mararihio kwanjiria thinacha thae na nuthu ura gutie kindu wendetie. This intimidation ni teno ndiroka wega. Ningĩ ikaria nĩ mamenereirie kuongererwo kwa magoti thoko-inĩ kwa mũhiano arĩa mendagia indo na ngari magiteta kuongererwo igoti kuma shilingi 100 nginyagia shilingi 300. Kama leo mimi nilikuja na hii Probox ikuwa almost quarter na chajiwa 300. Si hapa pekee nakuja soko, naenda soko zingine. Soko zingine tunachajiwa according to mzigo wako iko aje. Kama imejaa for example kule naenda huko Kisii 400 shillings. Kama ni nusu 200 kuenda hivyo. Ameniambia kama siwezi toa 300 kwa hiyo kwota mzigo niende huko. Utauzia aje huyu mama hapa na wholesale tena umkute huko utandike kando yake si unammaliza. Thina ũngĩ ũgwetetwo nĩ wagi wa ũma na waragania harĩ ũgai wa thoko ya tauni ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo aikari magĩkwa gũkungio wara. Thiĩte kũria kĩoro kĩrĩa kana no heo ndĩkĩhingũre mũkawa tondu nĩ gĩakĩhingirwo kĩna mĩaka 4. Tauni ya Rumuruti ĩkoretwo ĩgĩkũra na njĩra nene makĩria thutha wa rĩanĩrĩra rĩa kũmĩtua cikaro nene cia kaunti ĩno. Ona thengia ya namba nene ya arĩa marutagĩra wĩra thĩinĩ wa stage na thoko ya gũkũ Rumuruti kaunti ya Laikipia thĩna wao marauga atĩ no gũkorwo nĩ atĩ matirĩ na cioro ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩria mĩrimũ mahinda megũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Rumuruti kaunti ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.